Thikũ ya 22 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2024 na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro gĩkũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV gĩkũnjĩro-inĩ gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagĩũka nĩguo ngoro ngĩkũrehera riboti iria tũgĩkũharĩrĩirie, riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri. Tũikũrũkia ũguo nginya riboti cia mathako. Nĩ maingĩ marĩa andĩki aitũ a mohoro magĩkĩrokire gũkorwo magĩtũharĩrĩria, no mbere ndaya twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. Mumwe marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ andũ ana gũtengerio thibitarĩ thutha wa gũthikanio na tĩri kaunti ya Pokot ya ithũĩro. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkuui gũtetia wongerereku wa marĩhi ma ngari cia thitima. Na andũ makĩria 30 gũteithĩka na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 1.2 kaunti ya Kisumu. Aya macio no mamu marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro na maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo metha-inĩ ĩno itũ ya mohoro, na ngakũririkania atĩ mohoro maya maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, waikũrũka kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV, na nĩ mũtabania wa kũhingo ciothe njĩtĩkaga wa Irimũ wa Kimani. Haya na tũkwambĩrĩria na riboti ya hathara ya mĩũro ya maĩ ma mbura marĩa maragĩthiĩ gũkorwo ikiura ituri itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa itũra rĩa Kapro gũkũ nĩ kaunti ya Pokot ya ithũĩro. Aikari nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa nyũmba cia gũkorwo ikĩmomorwo na amwe gũkorwo makĩhobanĩrio nĩ tĩri thutha wa mbura nene gũkorwo ikiurĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Nginyagia rĩu andũ ana nĩo makorirwo magĩkinyio kana gũthikwo thibitarĩ-inĩ thutha wa gũkorwo makĩhobanĩrio nĩ tĩri thutha wa mbura nene gũkorwo igĩthandana itũra-inĩ rĩu. Nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩtũhingũrĩra gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Tumeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara sote kutoka juu imeharibika ile apitiki hata magari. Tukiomba kaunti na serikali national aweze asaidie ili matingatinga aweze apitike kule juu. Hii ni madhara kubwa, kwa hivyo wanasema kaunti aweze kuungana na serikali kuu na kutoa kitu kidogo. Watu yote katika area hii imepata madhara kubwa sana. Nao andũ arĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩhũthĩra ngari cia kĩrĩu cia thitima iria ikoragwo ikĩhũthĩra thitima nĩguo ikorwo igĩthiĩ kuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, nĩ meyumĩrĩtie na kũruta mateta marĩa makoretwo makĩgerera gũkũ, makiuga atĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ makĩria kuona gũtirĩ na ceceni cia gũkorwo magĩkĩra mwaki ũyũ wa thitima gũkũ kũrĩ ngari-inĩ ciao. Oroho matereba marĩa makĩrĩ na ngari cia thitima nĩ maikĩtie mataya makaya marĩtana makiuga atĩ thogora wa thitima ũyũ kuma ceceni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria gũkĩringana na ũrĩa magĩkorirwo makĩrĩrwo nĩ thirikari ya William Ruto. From this region, the major concern we've gathered is one is awareness of the e-mobility sector, range anxiety. So people are concerned, if today I buy the car, where will I charge, the charging infrastructure and everything, which most of the comment have already been incorporated on the policy document. And since it's still a new environment, we are trying to see measures which will be put in place to enable fast track of the implementation of e-mobility. The component for us is to reduce the green gas emission on the public transport sector, or the transport sector initially, because it contributes, is the second largest contributors on emission, which has really affected our climate change. So the issue of cold weather is not a concern because the cars are not being charged through solar. The cars are being charged directly by electricity. When it comes to the issue about partnership with the national government, county government, and also the other
the other concern that has come, there must be a PPP provision. Sure, kila kitu iko sawa. So system ya kuchaji ndio iko shida kwa sababu inakuwa ya kwamba hakuna pahali ya kuchachia. Second is spare parts. Spare parts hii gari ni sita because hatuambiwa tutatoa wapi spare parts. Na hao watu ya mechanic hawajafundishwa vile spare part imekuja, hiyo gari imekuja na spare part gani. So kama saa hii sasa gari ikiharibika tutaenda wapi kwa mechanic? So vitu kama hilo nataka tuambiwe ili viletwe ili sisi tukubaliane tununue. Naguo wagi wa network itũra-inĩ rĩa Mwireri wa ndini ya Kabazi Subukia gũkũ nĩ kaunti ya kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ thĩna ũrĩa ũhocetie mĩtũrĩre ya aikari a itũra rĩrĩ hatĩka-inĩ makĩria amu rĩrĩ gwakorwo gũkĩhanĩka na mũtino kana gwakĩgĩa na ndwari mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Aikari a gũkũ mwena wa Subukia mwena wa Mwireri nĩ makoragwo na ihinda iritũ makĩria harĩ gũthiĩ gũkorwo magetha kũndũ kũrĩa magĩkorwo makĩhũrĩra thimũ ciao nĩguo magĩkorwo magetha ũteithio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe a aikari a gũkũ kwĩrutĩra harĩ kũheana icunjĩ cia mĩgũnda yao ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩkĩhũthĩka nĩguo magĩkorwo makĩreherwo mĩtambo ya booster nĩguo gũgĩkorwo na ũhũthĩri wa network harĩ itũra rĩrĩ rĩu magĩkĩathĩrĩrĩtana kũrĩ thirikari cia matũra na thirikari cia kaunti harĩ kũmateithĩrĩra kũmaruta thĩna-inĩ ũyũ ũrĩa ũkĩmagũmĩire gwa kahinda karaihu. Kaunti ya Nakuru ũnyagĩtio nĩ ũgemu wa mĩtĩ na bũthi wa irio no ũkĩũrĩa wĩhandĩte gũkũ nĩ wagi wa network. Niĩ hũraga thimũ ndĩ mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa thĩna wa network. Gũkũ gwitũ Mwireri tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa thimũ tondũ na mũndũ angĩrwara ũtukũ wende kũhũrĩra ngari thimũ yũke mũgĩre gũtirĩ thimũ ingĩraga. Watua nginya message ona ici tũtũmaga ona ngoro nĩ kũkana nĩ kwa media ĩikaraga ĩgĩthiũrũrũkaga ĩgasachi ĩkanina mwaki na in fact message ĩyo ĩgakorwo ndĩthiĩte. Rĩu ngoro nĩ ta gũkũ nĩ ta harĩa njikaraga gũthiĩ kũhũra thimũ thiaga mita 500 kuma gwakwa rĩngĩ nĩ ũtukũ nĩ thaa 8 cia ũtukũ tũkĩracuria ũgakorwo wĩ kũraihu mũno ũgĩkona network nĩ thĩna mũingĩ. Bata wa thimũ nĩ kũhotithia kwaranĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ekũraya nawe no aikari a gũkũ mataũime nja wa itũra rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhanĩka ona kana mamũkĩre mbeca kũhĩtũkĩra thimũ. Mũno gũkũ nĩ ũndũ wa network tũkorwo na mathĩna ona mũndũ angĩbatara nĩ kũhũrĩra mũndũ thimũ no ũthiĩ ũgacarĩrĩrie harĩa ũngĩthiĩ karĩma-inĩ nĩgetha wote kwaranĩria na mũndũ ũrĩa mwenda kwaci. Ona mũndũ angĩtũmĩrwo ona korwo nĩ mbia ona message ĩgĩkaingĩra no thĩna nĩ ũndũ gũtirĩ network. Nĩ itũra rĩrĩ na namba nene ya kũrũ na arĩa maroragwo nĩ ciana ciao iria cikũraya no ona matũmĩrwo mbeca cia maũndũ ma bata maceragĩrwo kũhingia maũndũ macio rĩmwe nginyagia makaga gũthiĩ thibitarĩ magĩciria matirĩ matũmĩrwo mbeca. Rĩu ona mbeca nĩ itũmagwo thimũ-inĩ nĩ ciana ciakwa nganina ota nginya ngoimagara nĩguo ngamenya ndĩna mbia na rĩngĩ ngũtũmagĩrwo cia mũrimũ ngĩakora ndirathiĩ kiriniki ndirathiĩ thibitarĩ na mbeca ciĩ thimũ-inĩ magacoka kũnegania atĩ nĩ njagire gũthiĩ thibitarĩ na mbeca nĩ ndatũmĩirwo tondũ nĩ nginya ngoimagara thiĩ na kũrĩa Kambathi nĩgetha menye thimũ yakwa ĩna mbeca. Kwoguo korwo twateithĩrĩrio na network no tũigue gũkena mũno. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ wa wagi wa network aikari a gũkũ Mwireri marĩ na gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũgũnda na kĩrĩa merutĩire kũhe kambuni cia ũtungata wa ũkinyanĩria wa thimũ nĩguo mekĩrĩrwo mũtambo wa booster wa kũmarahũra kuma wagi-inĩ wa network. Niĩ nĩ nderutĩire rĩmwe ngauga kũngĩoneka mũndũ wa wendi mwega auge nĩ egũtwĩkĩrĩra booster no ndĩmahe ha gwĩkĩra tondũ nĩ ndĩ kamũgũnda kangĩ ke harĩa rũgongo na mangĩkĩra booster hau niĩ no ndeithia andũ a Mwireri nayo na bũrũri mũgima yothe. Na nginya portions cia no tũheane harĩa booster ĩgĩakwo nĩgetha tũhote gũteithĩka na itũra ritũ rĩtigatigwo na thutha rĩhote gũkinyĩra matũra marĩa mongĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Joshua Njũgũna. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gĩikĩtie rĩtana kũrĩ aikari atongoria ora hamwe na andũ arĩa makĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩteithĩrĩria ciana cia ndigwa oro hamwe na ciana iria ikoragwo ikiũrũra matũra-inĩ na njĩra ya gũkorwo makĩmahe irio kana nguo ona gũkĩmateithĩrĩria gũkorwo
cukuru-inĩ na guthoma kothi cia moko iria ingĩmateithĩrĩria harĩ gũgeteithia mĩtũrĩre-inĩ yao ya hau kabere. Onjoria aya maikĩtie ritana harĩ ũkũngũĩri wa birthday ya ũmwe wao kũrĩa maragĩkorirwo magĩteithĩrĩria imwe cia ciana ici iria cikoragwo cikĩũrũra matũra-inĩ na njĩra ya kũmahe irio na kũmatuga na iheo. Ciumene kuciaria aciari ingi cikiaga mwelekeo na nikio ciumire street-ini. Koguo ndu ucio tukona tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa Anthony na tondu wa kwiruta uka kunyitira ciana. Ritana riakwa ni ta mutungatiri ndingihoya kuri andu aria othe Ngai ahete uhoti metekere kunyitira ciana ici tondu cio ndicigendire guikara wega na muno gucinyitira nginya mathomo to muthenya wa muthi ona gucia githomo ni othe nacio cia thiini wa ciana ici ri kwa gukauma andu me bata thiini wa ciana ta igiri uguo uhota guci rehabilitate yani muturire wa cio wothe ucirute guku matura-ini nigetha ciana ici na muturire mwega na muturire muthaka tondu ni ciana ta iria ingi tondu nyingi cia cio uka guku matura-ini ti wendi wacio taringi ni aciari makuire kana ange magikorwo maciarirwo magiteo maundu ta macio ungihotithio ni Ngai wewe no hoti ta ucio ni kindu gia bata muno makiria andu manyitane mundu ngiothe wika kaundu ta gaka uguo ri arie na thake maikare thi ona korwo no makuya ciana ici moye ithano kana 10 ri meke kaundu ngucire he andu akinya ngucire ndirahoya gugakinya ati ciana ici gira tugaciekera kuri cigaikaraga ni ndiciragia njona ta disagreement cia family wakora mutigwanaga brother akwa gacoka nigia agathii agatiga ciana muthenya etwo atiga ciana ri niki kingi ungi expect na mutigwana nake na ngi mociarirwo muri ri ungithia atia ciana ito ciaga cia thinika ri kana wacitika gwaku cigathinika ri niki ku happen ciana icio tiguthia street-ini Jagava venye wanapea mayut sisi tunakuna vesi tunaumia bado inafika yani sisi tufikie sisi naona haitufikii sisi pale hivyo unakuta watu wenye wanakaa mtu yani Anake uria wahuranagira giturwa kia mutongoria wa bururi Jimmy Wanjigi ni atetetie thirikari ya Kenya Kwanza ni kiuga ni hamwe na ngucanio cia mugunda wa makiria ma eka 5,000 uria kirekuria mwena wa Naivasha. Ica ikuhe bunge kuma mwena ucio matongoretio ni munini wa mwikariri giti wa bunge ya Naivasha Jane Kihara ni mareketie kuga ati President William Ruto ni agurire mugunda ucio kuma uria wari president wa keri wa bururi wa Kenya Daniel Moi. Can we omba here? Can we pray here? No, I'm asking you. I'm asking you a question. Why would you want to pray here? Why not? Pray. I didn't know. I pray in my home. I don't ask you for permission. Government, because you're asking about government officials. The head, we know him. That is where it is rotten. Once it's rotten there, the whole fish is rotten. And that's a problem. We have started here in WB, but we'll be traveling to different places, including that Marsabit, where we know land has been grabbed for a mineral wealth that is there. We are going to go to Kilgoris. We are going to go to Kajiado. We are going to go to Taita Taveta on this singular issue and many other parts of this nation. It is their land. And the fortunate thing is that if you heard what the Mheshimiwa had said, Jane Kihara, she said that this property was bought through a man called Benjamin Kipkulei. And Benjamin Kipkulei had a case in court with the WB people last year, a case with which he lost. He lost that case. He could not prove ownership. This land is owned by the WB people. Good. It has really oppressed them both emotionally and physically. And we believe that with this team, we have the Gema, Wado, the Mount Kenya jurist, the media, and every other person who is supporting us. We are sure to win this battle. It's begun. We even know today that the Askaris are all over, but we still believe that this we have started, we are going to win. So I want to thank you and even tell everybody, take courage. This is just a beginning and we are surely going to win. Nao atongoria amwe ya kanitha wa PCA nimekorete hatikaini thutha wa muingi kana muigi wa kigina munene Reverend Robert Waihenya hamwe na moderator munene Patrick Thego Mutahi watho ikinya mbere ya igoti ni mushirithania Ogeri hari gucokia thitango ya ngukumia mamilioni ma mbeca iria mathitangitwo ni amwe aigithie guku bururi-ini wa Kenya.
My name is Samuel Karanja. I practice law in the firm of Karaoke Karanja and Company Advocates. In the year 2018 or thereabout, myself and other guarantors, we guaranteed one David Derito Dumo of an amount of Kenya shillings around 5 million. We are members of Sheria Sacco, and the aforesaid borrower David Derito Dumo refused to pay the aforesaid loan, and the Sacco went for our shares cumulatively to that amount. So in total, all of us lost around 5 million, which now has grown with an interest of 2 million, so it's about 7.4 million. There was also a court order barring the aforesaid David Derito Dumo from assuming the office of the treasurer of the PCA Church. It is very unfortunate that the church, despite the court order, went ahead and installed David Derito Dumo as their treasurer. I'm asking Kenyans and Christians, what do you think will become of your money when you have somebody like David Derito Dumo as your treasurer, when he has integrity issues, more so financial integrity issues? Aya na riboti iyo niyo igukorwo igitweka mwekega gwikire na ndugathi haraya mutocokereria na tugukorwo tugicokereria na riboti cia mathako. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okagotuko fiu na ndari uguo tene. Thigusi ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wako iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba. Mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magerio-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui nie ndio goka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatungana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Aya ni twagicokereria na riu emwe kwa emwe tukorwo tukigira
Korea iharo-inĩ citũ kũrĩa riboti itũ ya mbere ya kũrĩa mathako nĩ mbĩtĩka cia kũhũrana na njohi kũrĩa arĩ ta njĩra ya kwĩtana na mbeũ njĩthĩ harĩ kwĩingĩrania na ũrevi. Kanitha wa AIPCA Diocese ya Embu ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa mũthikabu Paul Derito nĩ koretwo ĩgĩtabania mbĩtĩka cia mathako iria igũkorwo igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Don Bosco. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene, makiuga atĩ ona nĩ ikinya rĩa gũkorwo magĩtambũra iheo matũra-inĩ. Bishop Peter Mushira ni Bishop wa IPCA Embu Central Diocese. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanĩtie ava ta kanitha wa IPCA gĩkundi kĩa andũ a ĩthĩ nĩgetha tũkorwo twĩna mĩthako, na muoroto mũnene mũno wa mĩthako ĩno nĩ kuona atĩ nĩ tũbota gũkũria iveo iria ciĩ kwĩ andũ aya ĩthĩ, nĩ tũbota gũikũria na njĩra yagĩrĩrĩkĩte. Wavo nĩ tũbota kwa atĩ nĩ tũra engage ya youth kumakwa atĩ nĩ mai busy na kumateithĩrĩria kumathomithia ũhoro wa gũtiga kũnyua njovi. Mbĩtagwo Reverend Patrick Kariuki, nĩ General Secretary wa kanitha wa Embu Central Diocese. Nĩ acokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa na bara tũkinyĩtie. Tũgacokia ngatho pia kwĩ mũjumbe wetu Mũkũnji form ni kujituma nondu wa tũnyitĩrĩrĩte akanyitĩrĩra kanitha na akanyitĩrĩra mbeũ mbethu hasa kwa kanitha cietu. Tugacokia ngatho pia kwĩ Bishop wetu Peter Mushira thĩinĩ wa Embu Central Diocese ũrĩa anyitĩrĩte kanitha. Nĩ tũrabota gũcokanĩria ayuthi yetu othe nĩgetha macoke vamwe nĩ ũndũ wa kũrũa na ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Reverend Paul Derito na ngoretwo gĩikaro gĩkĩ kĩa Embu, ngoretwo gĩtungata parish ĩtagwo Ndũmarĩ Parish mwena wa Kĩbũgũ thĩinĩ wa Embu Central Diocese ĩrĩa tũrũgamĩrĩirwo nĩ Bishop witũ Right Reverend Bishop Peter Mushira. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraharĩrĩirie mathako ma kũrehe ayuthi aitũ na Kristiano thĩinĩ wa mathako ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa maharĩrĩirio nĩ diocese itũ tũtongoretio nĩ Bishop witũ Peter Mushira. Marĩtwa mbĩtagwo Maureen Wanyaga Joel, nyathakĩra team ya Cathedral Parish, ngorwo nĩ discipline mistress wa Embu Central Diocese. Ũmũthĩ tũroyabarĩrĩria mĩthako nĩ our Embu committee ya diocese, toka twathakĩra gũkũ Don Bosco Boys. The games are going on well. Our motto was one. Motto yetu ĩrĩa ĩmwe ya kũthiria drugs. Na harĩ mbĩtĩka cia gofu makĩria ma athaki a gofu 80 kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ makoretwo makinyita itemi harĩ kũhingũrĩrwo kwa mathako harĩ ĩyo kĩharo-inĩ kĩa Vipingo Ridge kaunti-inĩ ya Kilifi. Na areta Ogendi gĩcũa-inĩ gavana wa kaunti ĩyo nĩwe Gideon Mung'aro nĩeranĩire kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria ũkũria ũyũ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, barothi wa Uganda nĩonanĩtie gĩkeno gĩake harĩ itemi rĩrĩa mathako ĩno ĩrakorwo ĩkĩnyita harĩ kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Came to Vipingo and how much money they spent when they were here. Because when they come, they don't only play golf, they involve themselves in a lot of other economic activities. So that's why we want everybody, but to begin with Uganda and Kenya, to get involved in this golf tourism. And a lot has already been happening. The golfers have been promoting these bilateral relations, but they have been promoting it just as golf. Now we want to promote it as golf tourism. So it's all amazing. We're all grateful and looking forward for more of these tournaments that can attract more tourism in Kilifi. Promoting tourism. Vipingo Ridge particularly just about 2 months ago was able to host the Ladies European Tour, LET Tour, golf. And the country, I must say, and Kilifi County as at large, benefited so much from this because the event was well marketed.
many European players were looking forward to come here, and basically because other than it being a PGA-rated golf course, it has a very scenic view of wild animals. We have na rĩu ngĩkũreherera maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia FPL kĩrabu kĩa Murang'a Seals nimeranĩire meharĩrĩria mao ma gũtũngana na kĩrabu kĩa Muhoroni mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa FKPL nĩ thutha wa gũtũngana na imwana cia kĩrabu kĩa Muhoroni Youth. Kulingana preparation ile tulikuwa tumefanya preparation mzuri. Ukiangalia timu sasa hizi imepick vijana wote weko on top. Kile tu ningelisema itabidi tu tufanye maandalizi mazuri before tucheze na Gor Mahia. Still tutacheza hapa nyumbani na Gor Mahia, na mimi na hakika tutakuwa tumejipanga vizuri. Though despite ile opportunities tumepata leo, create chances hizo, hatuwezi kuhesabu chances, tunafaa tuhesabu mabao kwa sababu hata penalty tumekosa. But to me najua vijana watachangamka. With the next game they'll be serious when we meet Gor Mahia and Tusker ahead, because ukiangalia mbele yetu hapo tuko na timu nzito, tuko na Gor Mahia, tuko na Tusker, tuko na Ulinzi. Fortunately imetoka vile imekuwa namna hiyo, then katoka na 1 point and I appreciate hiyo moja nimetoka. Then sasa from today I'm going to work on those areas my weaknesses nimeona kwa saizi, then those are make sure kwa next coming matches kwa sababu nakutana na Bidco next game nyumbani, and make sure at least nimetoka na those 3 points and then nione nitakuwa niko happy. Aya na riboti iyo ya mathako niyo igukorwo igitutirihira gikunjuro gitu kia mohoro muthenya wa umuthi. Njokerie ngatho we wagitikira gutwarana ithu kumaria tambiririe gikunjuro giki gitu nginyagia riu. Njokerie ngatho aria othe twagikorwo tukinyitanira nao nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria aria magikorwo magituma ndumiriri ciao kuria mwena wa Facebook. Njokerie ngatho aria othe tukiri na guku mwena wa studio aria magitigirira ati mohoro maya maitu ni makorwo magigukinyira na njira iria ibacirikite. Mambiririo ni producer wakwa mundu gwitwo Mwangi wa Murugi, Tael ni wa uma director wakwa mundu gwitwo Aizo okiuma kuria mwena wa graphics, Magini okiuma haha mwena wa camera, na kimundu ria wagitigira mohoro maya maitu ni magikorwo magigukinyira nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria kuria mwena wa Facebook na YouTube ni mundu ogwitwo Jacinta. Ni hingo ciothe njetikaga Wairimu wa Kimani ngwenda gukinya hau no nguririkania ati ona shariki gwetha kwihanda mathaa ma hwaini ni muko mukiunanira njung'wa na mundu gwitwo Maina wa Mucwe akurehere tabarira yaku wendete kurunga igiri ro hamwe na mohoro maitu ma hwaini ngicokagiria ngatho andiki aitu othe a mohoro ndakwendithiria na raho miega.